getawe gotire getawe netuga gotire oronade gotire getawe gotire getawe we urekai twakwa bararia gotire getawe twigawe mwega nawe motugi gotire getawe netoine gotire oronade getawe gotire getawe gotire getawe getawe retwarere rekereta maretwa mode retwarere retwaria Jesu retwarere rekereta maretwa mode retwarere Jesu rekereta maretwa mode tole nene yetodo rekereta maretwa mode tole nene yetodo Jesu tole nene rekereta maretwa mode tole nene Jesu tole abararie todo rekereta maretwa mode tole abararie retwaria Jesu tole abararie todo rekereta maretwa mode tole abararie Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Tukwambiriria service itu ya muthenya wa umuthi na kuina rwimbo ici njeru namba 230 230 old 180 new 230 old 180 ritwa ria Jesu ni riega. Ritwa ria Jesu ni riega ninye ndaga kurigweta nirigenagia muno ritwa ria Jesu riki Jesu ni ritwa riega Jesu iko ciothe Jesu nirigocagwo nĩ andũ ake othe nĩnyendaga rĩtwa rĩake nĩwe ũnjiguagĩra tha nĩwe ũingataga guoya nĩndĩmwendaga Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu iko ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo
nĩ rĩtwa rĩega Jesũ oingo ciothe Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Ciugo cia gũtũtongoria Mathayo 7:18 gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mwega ũngĩciara matunda moru na gũtirĩ hĩndĩ mũtĩ mũru ũngĩciara matunda mega. O rĩngĩ Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Tuuga nĩ wagĩrĩire na tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mũnene. Nĩ twagũcokeria ngatho na twanyiha mbere yaku gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩte gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na mega marĩa ũtwĩkĩire. Twagĩkũhoya ta ũrĩa ũtũraga muoyo gatũrũme ka ũthingu wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩambĩrĩria kĩayo gĩtagatĩ kĩayo na kĩrĩkĩro kĩayo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ twakũnyita ũgeni na nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na wona weka ũguo mũthamaki mũnene no tũrĩ gũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire wona twarĩkĩrĩrio ro wega. Rĩu nĩ twagĩgũtĩa na twakwambararia Mwathani na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Reke marehe ũgoci gũkũrũ-inĩ ho gwaku Ngai. Na wona wamũkĩra ũgoci witũ Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtwĩka o wega o mũndũ rita rĩake. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya ona twacokia ngatho. Praise team. Praise the Lord. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Wene mũnene gũtirĩ ũngĩ take. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Tũmũthathaiye Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũthathaiye. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Tũigane mwega Jesũ. Tũigane mwega. Tũigane mwega. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Shalom. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Shalom. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Thayũ witũ. Thayũ witũ. Thayũ witũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Twambararie Jesũ. Twambararie. Twambararie. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Wene mũtugi Jesũ. Wewe mũtugi. Wewe mũtugi. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Gũtirĩ wa kũigananio na Jesũ. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Tũigane wega. Tũigane wega. Tũigane wega. Gũtirĩ wa kũigananio nawe. Tũigane wega Jesũ. Tũigane wega. Tũigane wega.
Nagia Remashona Dogegereka Wawekai Onenema Namotire Gaio Getawe Muthamaki wa thamaki Ngai ithe witũ mwega mũtugi ona ningĩ mũigwatha twinyarĩrĩ ciaku thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtĩa tũgĩgũkumia na tũgĩgwĩkĩrĩra nĩ tondũ we wiki ũrĩ Ngai we warĩ kuo mbere ya kĩambĩrĩria we ũrĩ kuo rĩu na nĩwe wa gũtũũra tene na tene gũtirĩ ũngĩ ũngĩhiananio ona kana ngerekanio nawe we niwe ukoretwo utumite tukorwo twiho muthamaki thĩinĩ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thĩinĩ wa ihinda-inĩ ta rĩrĩ muthamaki mwega Ngai ugatutua matigari ma maũndũ maingĩ mwathani marĩa makorete andũ muthamaki mwega Ngai tukĩrĩ na itũmi ciothe Ngai ithe witũ cia gũgũtĩa gũgũkumia ona gũgũtũgĩria nĩ tondũ we wĩ Ebeneza amũkĩra gĩtĩo riri na gwĩkĩrĩrwo muthamaki mwega tikuo tũrĩega kũrĩa rĩũrĩkĩtie kuoya muoyo kuma thĩinĩ wao mwathani ũkamahurũkia tikuo tũrĩega kũrĩ arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova Ngai tikuo tũrĩega Ngai nginya kũrĩ arĩa makomete mĩciĩ-inĩ kwao mwathani matangĩhota kwambata kĩrĩma-inĩ gĩaku ta gĩkĩ twambatĩte mwathani nĩgetha baba wa matu-inĩ tũngane twĩ hamwe mwathani na nĩkĩo tũrĩ na itũmi cia gũgũtĩa gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra nĩ wagĩrĩire na rĩu mwathani nĩ tũmenyete kũna atĩ ona ũtwĩkĩte maũndũ macio twĩkĩte mwathani tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka mwathani tũtithiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nayo muthamaki mwega baba nĩ tondũ o ta ũrĩa ndungata yaku Paulo ekuga mwathani atĩ akoragwo eharĩrĩirie gwĩka wega mwathani ĩndĩ agekora agĩka ũrĩa ũtarĩ guo muthamaki mwega no kĩo tũkuoya kanya gaka thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtuthuthuria o mũndũ rita rĩake muthamaki mũnene Ngai nĩgetha kũrĩa twehũkĩte njĩra-inĩ ciaku Jehova wĩtĩkĩre mwathani gũtũiguĩra tha ndũgatũtuĩre na marakara muthamaki mũnene Ngai ĩndĩ ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku muthamaki mwega ũtuohere mehia mothe na mahĩtia maitũ Jehova nĩgetha tũhote Ngai ithe witũ gũtwarana nawe mwathani gĩtũmi gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhotera ithuĩ iki muthamaki mũnene ũtarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ tũtingĩtaũkĩka tũtingĩmenyeka tũrĩ rũrĩrĩ rwĩkũranĩte rũrĩrĩ rwaku kĩũmbe muthamaki mwega gĩtĩkĩre muthamaki nĩ twagũthaitha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha nginya mathaithana tũgũthaithana ona ngatho tũcoketie muthamaki mwega na maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ tũkwĩitĩrũra mbere-inĩ yaku mwathani matuĩke ma kwamũkĩrĩka nĩwe Jehova Ngai nĩ tondũ kũngĩkorwo arĩ tũhũ mũtheri mwathani tũtuĩkĩte Ngai ithe witũ akũngana na gwĩka maũndũ maingĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ twakũthaitha twakũhoya ĩtĩkĩra mwathani kũmenyeke nĩ oro ũmwe wa citũ atĩ we wĩ hamwe na ithuĩ noguo tũrĩtuĩka Ngai ithe witũ akwĩgwatĩra na rĩu nĩ tuoya kanya gaka Jehova Ngai twĩtĩkĩtie kũna nĩ ũtũiguĩte na wĩ hamwe na ithuĩ muthamaki mwega nĩ tũroya kanya gaka tũkĩaria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ muthamaki mwega bũrũri ũyũ tũhete muthamaki mwega nĩgetha tũkenage na tũkũngũyagĩre tũrĩ thĩinĩ waguo mwathani na nĩgetha wa mũthingu tũgakũgocithagia tũkiumagara ona tũkĩhũndũka thĩinĩ waguo muthamaki mwega Ngai nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia mwathani tũkwenda kwaria atongoria arĩ marĩ aguo muthamaki mwega kuona atĩ we ũroiga nĩ wothamakagĩra ciana cia kĩrĩndĩ muthamaki mũnene Ngai nĩwe ũtũhete mũgathe Ndagĩtarĩ William Ruto muthamaki mũnene ona marĩ na mũnini wake Ndagĩtarĩ Rigathi wa Gachagua Jehova Ngai mwathani mwega na mũtugi twamambararia na kũrũwe mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmahe ũũgĩ ũthiĩ na mbere na kũmatongoria ũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ na kũmahe ciugo thuranĩre muthamaki mũnene Ngai rĩrĩa mekũrũgama kĩng'ang'a-inĩ mwathani ona rĩrĩa megũthiĩ media-inĩ muthamaki mũnene baba ĩtĩkĩra kũmetongoreria muthamaki mwega no tũme kũmenyekane kũrĩ o muthamaki na arĩa angĩ mararutithania wĩra nao muthamaki mwega Ngai atĩ we nĩwe ũmahete ũtungata ũyũ Jehova Ngai nĩgetha maũrute na kĩo ona kinyi
nigetha makugocithagie we wiki muthamaki mwega ni tondu ihinda ria kinya muthamaki munene Ngai no ugatwika wa kuria uria wikikite na mekire na ihinda riri umahete Mwathani. How I pray Jehovah Father umateithie na umatongorie nigetha matume bururi witu ugacire thayo ugacire kuringana na uria twirireirie na turotete muthamaki mwega Ngai. Nitukwenda kwaria uhoro wa ministries ciothe muthamaki mwega iria cirarutithania wira nao muthamaki mwega Baba. Ministry ya urigitani muthamaki mwega kuria kuri na aria uhete uhigiriru wa gutungatira aria mamoshete na mari na maruo muthamaki mwega tukamahoera kuri we Mwathani ati ungikiriria ukoro uri nao muthamaki mwega no kiriria kumarathima na umenyi ona ugi wa utungati ucio umahete Mwathani. Baba nigetha Ngai ithe witu nginya riria meguthoma nginya riria megwika uthuthuria koragwo uri hamwe nao muthamaki mwega Baba nigetha uria ndungata ciaku cibatarite muthamaki mwega Ngai ukamahetukageria kuri o muthamaki mwega ngumo na ugoci ciothe ni ciaku Jehova Ngai. Mahe ngoro nene ya ku accommodate andu meguthie kuri o Mwathani matukaneirwo cioko ciao irugite Mwathani makarekereria ciugo ingimaturithia Mwathani. Twamahoera ngoro nene muthamaki mwega Ngai thiini wa Kristo Jesu. Na riu Mwathani mwega na mutugi ona marikia kurigitana muthamaki mwega reke kumenyekane nio ona kuri arigitwo muthamaki mwega ati we niwe wikite nigetha ngumo na ugoci ciothe igagucokerera Jehova Ngai. No tukwenda kuoya kanya turirikane nginya ministry ya ugitiri muthamaki mwega aria mari na wira muritu makiria ihinda riri muthamaki mwega mate kumenya megwika kana megwika uria muthamaki mwega ni tondu wa uria kuri na mirurungano muthamaki mwega Baba. Mwathani twamahoera uhigiriru Ngai ithe witu uria werekereire muthamaki mwega Ngai nigetha wa muthingu aria anene makiruta mathani muthamaki mwega matongoragie Jehova Ngai aria maraheo mathani muthamaki mwega Ngai ona maheage uhigiriru Mwathani ona matongoragie Jehova Ngai. O ta uria tugire tukiambiriria muthamaki mwega gutiri undu tungihota we utari hamwe na ithuĩ muthamaki mwega ni tondu gutiri undu munini we utari ho Jehova Ngai na gutiri undu munene we uri hamwe na ithuĩ muthamaki mwega Ngai. Twage kuhoya Ngai ithe witu makiungana nigetha mataranirie ugakoragwo uri hamwe nao ona makiumagara Jehova Ngai na makihunduka ithe witu ugakoragwo uri hamwe nao muthamaki mwega makigwata matharaita muthamaki mwega Ngai ukamaheaga uhigiriru Ngai ithe witu na nigetha wa muthingu magacerithie ugitiri muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu. Icio ona ingi nyingi muthamaki mwega kiriria ukorore hamwe na andu aku Mwathani ona ithuĩ turatungatirwo ithe witu Mwathani twakuhoya itikira gukorore hamwe na ithuĩ nigetha ututeithie gutwika andu mangirika nigetha ututeithie gutwika andu mangĩigua ona mangĩerekerio marumirire muthamaki mwega Baba. Na kuri macio mothe Mwathani itikira gutuhe riumirira riega Mwathani nigetha Baba wa matu-ini thirikari itu ona utongoria wayo muthamaki mwega ugacire na tutwike akukenera muthamaki mwega Ngai. Maya mothe marihoteka riria wi hamwe na ithuĩ. No tukwenda Ngai ithe witu kunyiha thiini wa rucini rwa umuthi o ringi tukimenya wa muthingu o toguo tunganite thiini wa kirima-ini giki Mwathani uroiga uri na nduru ingi kiugo-ini kingi muthamaki mwega Ngai. Itikira wa muthingu kurathima ndungata ciaku Mwathani iria wambararĩtie muthamaki mwega iria ukiragiriria kwira o hindi iheage ng'ondu ciaku gia kuria Mwathani. Itikira kumatugaga na mitugire yaku ya magegania Mwathani nigetha makiragiririe Ngai ithe witu gucaria kuma na kuri we Mwathani na gwethaga hinya wao kuma na kuri we muthamaki mwega nigetha kiria kio utanyite andu aku mamukire ukamanengagiriria ithe witu. Ni wega Ngai ni wega kihoti wa mothe. Itikira wa muthingu guturora na ritho riaku ria tha kuona ati tukite tutitikanĩtie muthamaki mwega ona mangi Ngai ithe witu tutigite cikaro-ini iria tumite muthamaki mwega Ngai tugikuhoya o ta uria munene wa athigari Kristo arakwirire ati warie kiugo
nakio kiugo giaku nigigukinyanĩria Mwathani. Tukite twetanyĩte Ngai ithe witũ, ona twĩrirĩirie mũthamaki mwega atĩ kiugo giaku nigigututungatĩra na maũndũ marĩa mothe tũtitikanĩtio mũthamaki mwega marĩa matũgomeire ithe witũ nimegũtuĩka ma kũhotwo nĩ hinya wa kiugo giaku Jehova. Na nigetha tukiumagara mũthamaki mwega kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwega Ngai, nĩtũgũthiĩ tũkiugaga nĩma uma hamwe na ithuĩ na nĩtwamũkĩrĩte Jehova Ngai, na cio ngumo na ũgoci irokĩrĩria gũcokerera Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihoya tũhoya twĩnyihĩtie rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Thank you muno nĩ gũtũtwara wega ũguo. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ wega, nĩ matũtwara wega. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka nako nĩ gakũigua tũkĩinĩrwo na tũkwambĩrĩria na kwaya itũ. Kwaya, karibuni sana. Kwaya marĩkia tũkũrũmĩrĩrwo nĩ kana getagwo Susan Wanjiru. Kana kanini keho getagwo Susan Wanjiru keharĩrie after kwaya. Mkombozi wetu anabisha kwenye moyo wako. Mkombozi wetu aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayetuita mkombozi wetu. Pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Niko hapa, nitume niendeleo milimani. Pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni wataka nipeleke neno. Ni dhahiri, dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendeleo. Nitasema niko hapa, nitume niendeleo. Bwana, ninaomba hivi leo uniongeze nguvu, kwa maana kama sijui wataka niende wapi. Ila jambo moja kwa hakika, wala kamwe sina shaka, unanitaka niende nikahubiri neno lako. Unanitaka niende nikahubiri neno lako milimani. Pengine milimani utanituma niende, mabondeni,
pengine mabondeni, wataka nimpeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Kwanza nitaanza hapa kwa majirani zangu, kwani nuru hii lazima kwanza iangaze karibu, na ndipo hatua kwa hatua shinde nitasonga mbele. Kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako, kadri uniwezeshavyo nilipeleke neno lako. Milimani, pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Milimani, pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Milimani, pengine milimani utanituma niende, mabondeni, pengine mabondeni, wataka nipeleke neno. Ni dhahiri sitakata wito wake Bwana Mungu. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. Nitasema niko hapa, nitume niendelee. mahurira iruhiro wega kwa voice icio nĩ njega mũno. May God bless you our choir for the good work. Susan Wajiro kajensi gagwĩtwo Susan Wajiro. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Praise the name of the living God. Mwathani agoshwo, amenianyu ndĩraiguĩka. Mwathani agoshwo, Mwathani agoshwo rĩngĩ. Ngetwo Shiro, ngahonoka, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, ona ningĩ kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩega kĩa muoyo. Ngaigua kũmũtũgĩria na kũmũtũra ndĩmũinagĩra, makĩria ihinda rĩrĩa hete hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngageria kuga ama youth, tuonete youth ingĩ marĩire na kũu barabara-inĩ, aya angĩ me njohi-inĩ, no amwe ao tani, kuga nĩ wega gũthiĩ kwĩ Jesu tondũ nowe mwega. Mwathani agocwo. Na nĩngũmũinĩra. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, nguona njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene
ngerera ruhi rungi ni undu wa gucagura njira iria njega. Susan, Ngai akurathime na gwike wega no kinyire o hau. Riu twina Wanjiru, Madam Wanjiru, karibu. Watasimama watu wote kutoa kazi ya kila mwanadamu aliyopewa na Mungu. Haleluya! Wengine watafukuzwa, ondoka, sikujui mimi. Kazi yako na talanta ulizopewa ulizika chini wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rairu Wanjiru na nimeokoka. Ndasifu Bwana na wimbo unaonena. Ukihubiria utasema utaokoka sasa, utaokoka jioni, utaokoka kesho, hata Jumapili iko. Okoka sasa, stop postpone. Bwana asifiwe. Wakristo wengi wanapotenda dhambi wanajipa moyo, wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yako ndio mabaya. Wakristo wengi wanapotenda dhambi wanajipa moyo, wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndio mabaya. Nitatubu sasa, nitatubu leo, wanajifariji. Vijana nao wanapokwenda disco na anasa zao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndio mabaya. Vijana nao wanapokwenda disco na anasa zao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndio mabaya. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, nitatubu kesho, hata Jumapili iko. Wanajifariji. Wazee nao wanapokwenda kulewa vilabuni mwao wanajifariji, wanavyodai eti sio vibaya, matokeo yao ndio mabaya. Wazee nao wanapokwenda vibaya, chupa 2 3 bora usilewe. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, hata Jumapili iko. Wanajifariji. Ninawasihi watu wa dunia hii, mumtazame Yesu, yeye anatosha. Ninawasihi watu wa dunia hii, mumtazame Yesu, yeye anatosha. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, na nitatubu kesho, hata Jumapili iko. Wanajifariji. Nitatubu sasa, nitatubu leo, nitatubu jioni, nitatubu kesho, hata Jumapili iko. Wanajifariji. Bwana abariki. Thank you muno Madam Wanjiru, nigutwira gutire ku postpone, ni sahi. Wakati huu ni wa David Wainaina. Karibu. Praise God. Praise God again. Amarito wa David Wainaina wa Jerry. Na Jerry ni mom and I love her so much. Tondu ni aginyitheti haha na tigane mahoya make ni ndigire haha na tigane Ngai muthenya uyu wa muthe ndingewonete. So rwimbo ruria ngubangite ngumuinira kithimu ni yahora ndie kana yakiona kanitha yagikati yakihora. So mugihe rutha no ndimuinire nyimbo igire onoko ni rumwe na chorus, stars moyo imwe na chorus. Ngai wa moyo ni akumurathima. Hana wa Elikana ne athire mbere ya mwene hinya akimwira ni nie mundu wanja o uria wari kigongona-ini giki giaku. Hana wa Elikana ne athire mbere ya mwene hinya
akĩmwĩra nĩ niĩ mũndũ wanja o ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku maũndũ ma mũndũ ĩraga mũndũ na marĩa ma Ngai ĩraga Ngai nĩguo ũninĩre mathĩna makwa nakĩo kĩnyũrũri gĩkinye mũico maũndũ ma mũndũ ĩraga mũndũ na marĩa ma Ngai ĩraga Ngai nĩguo ũninĩre mathĩna makwa nakĩo kĩnyũrũri gĩũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ onwo gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura cikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ onwo gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nyĩmbo ikoiraga ta mbura cikĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo ũthako wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmonei watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo ũthako wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonana gũtikonwo ũthako wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama narekei ndĩmwĩre as a youth kũhonoka ti kũhoya ngoma so arĩa matarĩ ahonoku mahonoke na Ngai wa muoyo mũrathima. Amen. Mwathani agocwo kanitha ndĩreciria wega moke nyũmba-inĩ ya Ngai. David, may God bless you. Susan, may God bless you. And many more arĩa megũkũ kanitha-inĩ mũthiĩ mwĩte nginya acio angĩ. Bwana asifiwe. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha onacio matarĩ kuo mamũkĩre rũhĩ rũu na nĩgetha moke. Kahinda gaka nako nĩ ka JPRC othe tumĩre haha nĩgetha tũgoce Ngai na rwĩmbo. JPRC wote. Moiguaga atĩa kuma moige kuma igamerikonte Rũgamai tũine national anthem.
kwagĩra maũndũ nĩmekwagĩra horera horera ngoro yakwa no gũkwagĩra nĩma nĩtũhorerie ngoro citũ tũtikamake tondũ maũndũ nĩmekwagĩra. Thank you. Na mũcoke mũtũtongorie na masquire. Kanami nitashinda kwa kukaa nami. Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Kanisa tusimame. Hello. Horahe. Hallelujah. Orogero
Nego nyite group on duty semana kwa Jeni Gathoni aikaraga thenge-ini Mebanis Nyabura aikaraga mwisho wa gĩa Kairũ opposite Sammy's plot 5 p.m. announcement icio ingĩ nĩ gũgakorwo na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Karatina mweri 4 August. Nĩ acagũrire few of them to be the representatives in the development committee, but the others are the champion in their groups and also in their districts. Na rĩu nao athuri a kanitha macemania magĩkĩhe ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka development committee. Ndikwenda kwamba kũma-introduce ũmũthĩ nĩ tondũ tũtirĩkĩtie kũgĩa na quorum ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkwenda wa mbere gwĩka co-option kuma kũrĩ members ona inyuĩ tũkwenda kũmũ-co-opt nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo rũrũ wega. Na wa kerĩ nĩ atĩ ithuĩ ona twathurwo rĩu nĩ ũngĩnjũria ũhoro wa cuma cia gwaka na mĩako na ndũĩ na drawing, I cannot be able to interpret, but amongst you we got technical people arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria, amwe marĩ thĩinĩ wa mawĩra ma mĩako, angĩ nĩ wĩra ũcio nĩguo marutaga wa gũcora, angĩ nĩ mabundi gatagatĩ-inĩ kanyu, na angĩ nĩ suppliers ya indo ta ici nĩ macio wega, nĩ thimiti ĩrĩkũ njega na maũndũ ta macio. Andũ mangĩhota gũtũhe advice ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo kamĩtĩ ĩyo yacemania through the LCC nĩ magwĩka co-option, na mona tuoka kũrĩ inyuĩ twamũkora mũtigatũreti down, mũke tũrutithanie wĩra wa Kristo, tondũ no gwĩtwo twĩtĩtwo tũrĩ ndungata cia wĩra wa Ngai tũrĩ ithuothe na tũtingĩhota tũrĩ ithiki. So arĩa tũracemanĩtie mũthenya wa ira nĩ tũracagũrire wabici na tũragĩa Kĩmbaki Robert arĩ chairman witũ, Lilian ũrĩa wa education nake arĩ secretary, na wabici ya treasurer wa LCC nake arĩ treasurer, na nĩ tũgũkĩbatara andũ angĩ na Mwathani nĩ agũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ndarũgama haha tondũ our registrar nĩ anĩrĩra atĩ mweri 21 nĩ tũgakorwo na ground breaking. Building ĩrĩa ĩrĩ harĩa nĩ tũrĩte for so many years. Actually ona rĩrĩa twahotire kũacquire that plot o rĩrĩa our retired elder Jaga arĩ chairman witũ tũtirĩ tweciria ũhoro wayo, na rĩu nĩ hĩndĩ tũgeretie kũmĩambĩrĩria. Nĩ tũkoretwo tũgĩte na home churches 2 kana 3 shika observe na tukahota kuraise close to 2 million. Those money have been used ni tondu wa riria no muririkane ni hokete mundu haha na tucorithĩtie na ikahetũkio ni kanjũ na the other relevant bodies na mundu ũcio agĩũka na agĩtuonia the apartments iria turenda. Koguo rĩu that committee ina ũigĩrĩrĩki mũnene mũno wa ku make sure project iyo ni yathiĩ na mbere uria Ngai agũtũteithia, ona nĩ tũgũcira tũkũmĩaka atĩa na faces ihana atĩa na tũkũbandia atĩa nĩgetha tũtwarane hamwe na inyuĩ. Rĩu ndirakĩrũgama haha nĩgetha ngĩappeal kũrĩ inyuĩ members. Nĩ tũikarĩte mũno kanitha tũtarĩ na any project, hihi tũgakĩgwatia tũtirĩ na mbeca. Of course tũtirĩ na ona ndirĩ na mbeca, ona nĩ njũĩ ndũrĩ na mbeca, but tũtingĩgĩikara oro ũguo. Na rĩrĩa tũikarĩte oro ũguo tũtarĩ na any project, nĩ tũkuona nĩ tũkwanjia gũikara oro ũguo tu, family ĩrĩ oho ya kanitha ũrĩ oho wa Karatina, no gũtirĩ na ũndũ project tũkoretwo tũgĩtwarithia na mbere. So we want to start that and we pray that you shall support us, you shall walk with us the journey. Na twethuthuria ũguo mũthenya ũrĩa tũraciraga tũkona rĩu ũngĩcompare mũhothi ũrĩa ũrehagwo haha kanitha-inĩ kana ũrĩa tũrutaga, no compare 5 years ago, especially before the corona. Actually tutikinyetie even a third, tutikinyagia even a third of what you are getting every Sunday. So we have been struggling, the LCC office has been struggling, na nĩrĩo tũraugire why don't we start a project
a finance or income generating project. Na riu mwathani ni atuhete kioneki kiu na ni agututwika mututeithia tukinyanirie. I'm taking this opportunity to invite all of you on 21st ni tukamuhe bahasha nigetha mutu support tumike ni muririkanaga uria twekaga effort Sundays tutongoretio ni the former committee ria ariho na tukaheana kana ni ngiri igana rimwe kana ni ngiri magana meri cikuoneka at least ikagura mahiga maiganona. Koguo that is the way we shall go. Ona twamwira twathie home churches nigetha tuhote kufund that project, we shall make it. Na ningi no tucokete tuka observe twaikara uguo tutari na undu tureka ni turionagwo ni ari ange tutire na bata na mbeca. Koguo mbeca citu ikabatarikana ciamani agatindikwo muno. Ni turamenya wina ngiri igana handu twihe tondu ndutindikitwo na moigwa ari ange ni matindikitwo nginya makanjia gukihoya uteithio witu, and we shall go to support them because they are our brothers and sisters. Koguo we are inviting you. Na muthenya ucio tutiubangiire wega no ni go request tondu ni patron wa brigade, ni go request brigade o harieri meharirie na bandi tukahota kugemia muthenya ucio tutwarane na inywe wega, Women's Guild, PCMF, andu meheane nigetha mjengo uri uthie na mbere tuhote gwaka. Ndiraririkana yari floors cigana 4 or 5 Eldoinaina, you are very much in it 5. Yes, we are going to do it because our God is a God of possibilities. Mwathani arogocwo. So kindly support us, be with us and walk the journey with us. Amen. Amen. Thank you muno. Reke ituhurire andu acio othe maria ruhire wega maundu macio mothe twerwo ni maitu na gutiri ona umwe tutagwika. Ngai ni agutuhotithia. Amen. Kahinda gaka nako ni gakuigua tukihoera ciana citu na tugitongorio kumburo ria twitikitie ni Elder Mr. Kuria. Bwana asifiwe kanisa. Ni kahinda kage ga kuhoera ciana. So tunauliza watoto wote tuwalete hapa mbele ili tuweze kuwaombea. Kanisa tusimame. Ndi kana ciana cia church school ciekuo no tulorerwo kana ciareho. For the interest of time nitugerie kuyuha na niguria IT mutwikirire iwetikio watu mo nigetha tumbure uria twitikitie. Tukuje tu hapa. Let's come here all of us. Tukuje. Okay, nitokubura uria twitikitie nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wa Sharon mwiritu etagwo Mariamu wagirihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma akiuma kuria ku akihaica iguru kurio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akauma kuu wako kwa shirithia aria memuona aria makwite ningi ni njitikitie niguo iguano andu aria atheru na kuoherwo kwa mehia na kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Rekei tuhoe twi hamwe. Ngai mwega na muigwatha nituoka mbere yaku kiroko giki kiega nitwambararia ritwa riaku na twarigosha na tugana magutire Ngai ungi tawe. Thank you Ngai ni undu iheo ici utuhete cia ciana niturambaria ritwa riaku na tukarigosha muthamaki mwega. Thank you Ngai tondu weno twathite thiini wa kiugo giaku ati turere ciana citu thiini wa nyumba yaku tugacirehaga nyumba yaku na tugacibundithia kiugo giaku na riria cigakura citikehera wega ini ucio Ngai. Thank you Ngai ni undu wa kuhea ciaria uguri ucio na makarehe ciana ici thiini wa nyumba yaku na nigetha cigie na kahinda ga guthomithio kiugo giaku Ngai. Ni mahoya maitu ati gutiri mwana ona umwe wi thiini wa gikaro giki ona reme irathi citu cia church school ukauma wega-ini waku Ngai. Ngithira mbere na kumarathima na kumeka wega muthamaki mwega. Nitwaria kirathimo iguru ria ciari yao ono marathime no meke wega muthamaki mwega. Ni mahoya maitu ati ni urithi na mbere na kumahe ugi wa kurera ciana ici kuringana na wendi waku Ngai. Thank you Ngai ona ciana iria cie cukuru cirathime no cieke wega muthamaki mwega.
na kiria giothe cirabatara muthamaki mwega ni turakuhoya utuike wa kumahe ona aria marathoma he aciari o fithi ya kumarihira cukuru muthamaki mwega githi na mbere na guturathima na gutuika wega ona ithuĩ ta kanitha thiĩ na mbere na gũtũrathima na nĩgetha tũhote gũbundithia ciana ici kũringana na wendi waku Ngai gĩtũrathime na ũtuĩke wega na maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio twahoya na twacokia ngatho amen and amen. Watoto turudi kwa darasa wa church school na kanisa tubarikiwe. Amen. Thengio muno na Ngai akũrathime. Kahinda gaka nako nĩ gakũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marumanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere turariona kuma thaburi 1 kuma 1 nginya 6 tuguthomerwo ni Jane Jerry. Ithoma rĩa kerĩ Mathayo 7 16 nginya 18 tuguthomerwo ni Mercy Macharia. Bana ni arogocu nditagwo Njeri na nĩ kũmũthomera ithoma rĩa mbere kuma thaburi 1 kũrutia 1 nginya 6. Nĩnjũĩ nĩ muonete mwĩ hau. Gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, no rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Agakĩhana ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Mũhari wa 4 arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩtirĩrĩria hingo ya cira, kana acio ehia meũmie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. Mwari wa 6 na nĩ wa kũrĩkia. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩkatũma. Mwathani amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩa Mwathani. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 7 from verse 16 to 18. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mercy, ngahonoka na ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ tũkwambĩrĩria. Na nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciugũ-inĩ kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani na injiri yendere. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rekei tũma-appreciate nĩ matũthomera wega kanitha, tũmahũrĩre irũhĩ. Amen. Kahinda gaka nako nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo ici njerũ 231 na ici ngũrũ 181. New 231, old 181. Titherũ twĩ mũrata. Titherũ twĩ mũrata, ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ
muthenya tuonane. Tuhoe ni wega Ngai tondu we niwe murata uria twendete muno, uria turingagiriria gugukuhiriria kaingi ma Jehova, tukarigwo tutiraga niki gukwariria kaingi ma tondu uguo niguo wendaga Jehova. Na riu Mwathani ni tugucokia ngatho tondu ni uturehete kiungano-ini giki giaku githeru Jehova Ngai, nigetha tuigue mugambo waku wa muthenya uyu wa umuthi. Mwathani, ndwaraga metha hatari ari Jehova Ngai, ona ndumiaraga hatari gia kurio ona kana hatari muihuri. Na tondu maundu macio mothe ni wikite Jehova ri, twagikuhoya uke Mwathani nigetha warie na ithuĩ Ngai mwega na mutugi. Andu aya ni aku Jehova Ngai na mebata hari we Mwathani mwega. Ti kundu matoima na gwa guthie Jehova, no ni macagurire guka nyumba-ini ino yaku theru. Ndagiguthaitha Jehova ukihuthira kumariria Mwathani, uhuthire na njira iria yagiriire. Ndukareke nduhuhike matuhuhiko makwa Mwathani mwega. Indi Jehova reke njarie o mugambo uria uri waku na kiugo giaku kiria ukwenda maigue muthenya uyu wa umuthi. Uria wagiriirwo ni kurathimwo uromurathima Ngai, uria wagiriire ni kugarurwo uromugarura Jehova Ngai, ona uria wagiriire ni kumiririo ngoro Mwathani ri, no ugwika uguo tondu wi mwega na wi mwihokeku. Ukimarathima nani Ngai ndaguthaitha ndukahituke tondu ni mbataritio niwe. Giuke Ngai utwigaire rwiga rwaku, na weka uguo Jehova ngumo riri na gitio na ugoci gukorwo irio ciaku, na ithuĩ twĩgwatĩre irathimo ciaku gaturume ka uthingu. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Elizabeth Wangeci, ndungataga parish ya Gĩkororo nĩkuo ndĩ elder, ngatungoro ndĩ wa mũciĩ wĩtagwo Gĩthĩa hakuhĩ na harĩa Ndimakanini Academy, na ngakenera Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya maya ma ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega na akanyenda, akandungata na akandua ũmwe wa matigari make mahinda-inĩ maya. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno, no nĩ tha ciake na wĩhokeku wake. Ngamũkenera na ngamwĩta Ngai Mwathani ũrĩa ũhonokanagia, tondu ni ahonoketie na akanjika wega. Njukite guku courtesy of the parish minister ni oranjirire njuke nigetha twarie mugambo wa Ngai ithuothe, na ndiroya undu ucio ri undu wa kawaida kuheo pulpit ya guku, ngoiga ni guoko kwa Ngai na ngacokeria Ngai ngatho na ngamwira ni agiriire, na ngakenera Ngai tondu Ngai witu ndehingicaga, na Ngai witu ni Ngai wi mibango, na gĩkondu nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka. Koguo Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ nĩ atuĩte a time like now nĩ niĩ ngarũgama haha na njarie kiugo gĩake. Na ithuothe twĩ mũbango-inĩ wa Ngai, koguo tũgoce Ngai, tũkenere Ngai, na tũkiuma gũkũ tume tũrathimĩtwo, na tuge tuma kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova na nĩ tũcemanĩtie nake na tũkamũkenera. Nĩ wega tondũ ihinda rĩrĩ kana Sunday ĩno nĩ Sunday ya JPRC, ũhoro wa gũcokanĩrĩria, kũhunjia thayũ, ona kũhe andũ kiugo kĩa mwĩhoko tondu onakĩo no kĩrabatarĩkana, na Ngai witũ nĩ mwega tondu nĩ atũhete kiugo gĩake. Na theme ya JPRC mwaka ũyũ ĩroiga fruitful service with humility, kana gũtungata, ũtungata wĩna maciaro, mũndũ agĩtungatĩra Ngai enyihĩtie. Na ũhoro wa tũkĩaria ũhoro wa maciaro, about fruits, kwĩ rĩmwe Jesu Kristo aceraga na nĩ ahũtĩte mũno, na agĩkora mũkũyũ warĩ mũruru mũno handũ,
na gĩciria hihi hau no nĩ itunda ngĩrĩa, na kĩrora mũkũyũ ũcio arurĩte mũno, na kĩaga kĩndũ angĩarĩire, na kĩrĩa kire nĩ kũruma mũkũyũ ũcio. Na ngĩciria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩaria about fruitful service, aingĩ aitũ tũkĩoneka nĩ tũroneka tũrurĩte mũno from the outside, tũkĩoneka tũroneka tũrĩ andũ ega mũno mena riri mahumbĩtwo riri nĩ Ngai. Ona matũũra-inĩ maitũ kũrĩa tũkoragwo no tuonekaga tũrĩ ega, ona kũrĩa tũraruta mawĩra no tũroneka tũrĩ ega, ona mĩciĩ-inĩ gwitũ. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai angĩũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, hihi no one itunda thĩinĩ waku? Ngai angĩũka harĩwe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, no one kĩndũ angĩrĩa harĩwe? Kana ũkĩhana o mũkũyũ ũcio warurĩte no ndwarĩ na kĩndũ kĩngĩarĩirwo? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũthiĩ ũkĩũragia ũguo, ũhana mũkũyũ ũcio ũrurĩte, but there is nothing that can come out of you. Gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ waku, gũtirĩ maciaro mangiuma thĩinĩ waku ta mũkristiano. Na rĩngĩ kũngĩkorwo no kume maciaro tondũ no kume-rĩ, rĩngĩ kũngiuma maciaro matarĩ mega, kĩndũ gĩtangĩteithia andũ, kĩndũ gĩtarĩ riri, kĩndũ kĩbuthu maybe. So ask yourself that question. Nĩ matunda ma mũthemba ũrĩkũ mangiuma thĩinĩ waku ona ũrurĩte ũguo? Ngai witũ angĩũka no one kĩndũ thĩinĩ waku? Kana hangĩũka mũndũ mũhinyĩrĩrĩku ihinda-inĩ ta rĩrĩ, gwĩ kĩndũ angĩona thĩinĩ waku? Hangĩũka mũndũ rĩngĩ ngoro yake ĩinamĩte-rĩ, hihi no one kiugo gĩa kũmũ-encourage thĩinĩ waku? Hangĩũka mũndũ ũrwarĩte-rĩ, hihi no one kĩndũ angĩrĩa thĩinĩ waku? Kana hihi ũrĩa ũhana mũkũyũ ũyũ ũrurĩte na ndũrĩ na kĩndũ, such that mũndũ angĩũka harĩwe-rĩ, kĩrĩa angĩinũka nakĩo rĩngĩ ona angĩinũka ngoro inamĩte gũkĩra ũrĩa egũkĩte. Hihi angĩinũka akuĩte ngoro gũkĩra ũrĩa egũkĩte, egũkĩte na mwĩhoko-rĩ, age kĩndũ angiuma nakĩo. Nĩ wega tũhana Kristiano, tũtuĩke andũ mangĩruta maciaro mega for the glory and honor of our God. Nĩ tondũ ũcio nĩwe tũrũgamĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai ũcio nĩwe tũrũgamĩrĩire a time like this. Na nĩkĩo Ngai akũigĩte thĩ ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndakũigĩte oro ũguo tũhũ. Ndakũigĩte thĩ ĩno oro ũguo ĩ ũtuĩke o kĩndũ gĩa kuonagwo. Na ndagũtuĩte mũkristiano tũhũ o ũguo tũhũ. Agũtuĩte nĩgetha ũmũrũgamĩrĩre. Na nĩgetha mũndũ ũcio anakũu kũngĩ ũrĩa ũngĩenda gũteithio-rĩ, oka harĩwe akona itunda angĩrĩa. Na nĩkĩo tũreciria ũhoro wa matunda. Na ibuku rĩu rĩa twathomerwo rĩa Thaburi rĩra compare andũ erĩ kana rĩga contrast andũ erĩ, mũndũ mwega na mũndũ mũũru, na rĩkaheana attributes cia mũndũ ũrĩa mwega ũrĩa ahana, atĩ ndatwaranaga na ũtaro wa andũ arĩa aganu, ndatwaranaga. Oho akerwo atĩrĩrĩ, ona ndathiaga na njĩra cia andũ arĩa atendi, ona kana gũikara cikaro-inĩ ciao. Koguo he maũndũ matatũ hau, gũtwarana na gũthiĩ na gũikara. And I want us to think about those three things. Nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ macio matatũ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, wotwaranaga nao, ũthiaga nao, na ũikaraga kũ? Ũrũgamaga kũ? Ũtwaranaga nao, ona thĩ ũikaraga kũ? Companion yaku nĩ andũ arĩkũ? Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũronire Gen Z makĩumĩria. Na nĩ wega aciari, na nĩ njugaga ũguo, nĩ wega na nĩ njũĩ nĩ tũmahoyagĩra. Before you leave your house, hoyagĩra mwana waku. Tondũ matarĩ haha rĩ, ona arĩ haha rĩ nĩ egũthiĩ na agũtige. And you don't know kũrĩa egũthiĩ tondũ ti mwana ũkuĩte na ng'ong'o. Tũkamaneanaga moko-inĩ ma Ngai. Tondũ rĩrĩ, ciana ici rĩu, they are independent. Nĩ andũ agima. Na nĩ andũ mena meciria mao. And sometimes it becomes very hard to control them. No mwĩre, no hakiri ciake ũrĩa ituĩte rĩ. Ũguo na niĩ nĩ ngenaga nĩ andũ aya. They are very aggressive in life, by the way. Makoragwo marĩ andũ very aggressive. Whatever they want to achieve, makoragwo marĩ aggressive nĩgetha ma-achieve.
no weta muciari we uregi atiriri mwana uyu waku ri wamurutire guikaraga itindo-ini ciao wamurutire gutwaranaga nao kana umurutete atia kiu ni kiuria twagirirwo ni tukeuria muthenya uyu wa umuthi riri bururi witu inamite o ukahana it is by the grace of God bururi witu rugamite oguo tondu ko maundu ni marathire uria marathiaga tuti uria kungirathire no Ngai ni mwega. Thank you. Kiugo kia Ngai no tukuigua ngomendeka nage gwika atia kwenda icio cietagwo hiccups cia muturire and we have to overcome them. Nguragia atiriri hindi no maundu mararituhite oguo ri o mundu ni akoragwo na opinion yake wonere wake wa maundu but opinion yaku rimwe ni ushelvaga opinion yaku for the sake of peace ni tondu wa thayu ugashelve opinion yaku ukamiga kando kana ugeciria no gakira but wohana ta mo Kristiano ri urahunjirie thayu nginya ha kana urakorago haha siasa-ini hakuga ona ni guthii uguo ona reke makorwo ona ni gwikike. Were you that kind of a person? Itindo-ini iria urakorago ni itindo iriku kana urageraga njira iriku kana uraikaraga ku o Kristiano waku ni urao manifestaga that time because you are supposed to preach peace at that time. Turagirirwo ni gukorwo tukihunjia thayu wendio kana ni urahunjagia thayu haria urakoragwo. And I was becoming ni ndirakiraga rimwe ngaigua ta ngumaka na andu aingi ni maramakaga aciari to be very sincere kona umurio ni njui ni muramakaga oko mwana waku ekuraihu e Nairobi na kurereva they are waigua ni guthukirio ukamenya Ngai ona tugaikaraga tukihuraga ki thimo because you don't know what they are doing na ni urenda kumenya kana mwana waku ni ageire na thayu no we mwenyewe ri hari orari ri were you portraying the image of God? Ni uronanagia thayu kana uraturaga itindo-ini cia andu aria aganu? Na Bible yatwira ega muno ati mundu ucio muthingu nake undu o wothe ekaga ni ugaciraga undu o wothe ekaga ni ugaciraga ugaciraga ni tondu wao ugaciraga ni tondu wa Mwathani tondu mundu muthingu ni ehokete Ngai tondu mundu muthingu ni endete Ngai tondu mundu muthingu ndangika maundu maria matagiriire na njira ciake ni njira iria cia utheri ti njira cia nduma ndahana mundu uyu uretwo na Bible ya Githongo the ungodly man mundu muthingu ahana muti muhande rũĩ-ini na muti muhande rũĩ-ini gutire hindi umaga
muti ucio muhande rũĩ-inĩ ũngĩkorwo muti wa kũruta matunda nĩguo muti ũrĩa twero ũrutaga matunda hĩndĩ ciothe. Na tũkerwo atĩrĩrĩ wega mũno thĩinĩ wa Bible hau twathomerwo Mathayo atĩ gũtirĩ muti mwega ũngĩruta matunda moru. Muti mwega ũrutaga matunda mega, naguo muti mũru ũkaruta matunda moru. Wohana muti mũthemba ũrĩkũ? What kind of a tree are you? We muti mwega kana ũrutaga we muti mũru? Harĩa waikaraga na harĩa ũhĩtũkagĩra rĩ, ũrutaga matunda mũthemba ũrĩkũ? Nĩngwĩraga andũ service ya rũcinĩ, kwĩ maũndũ matũmaga tũtuĩke andũ a kũruta matunda mega. Na maũndũ marĩa matũmaga tũtuĩke a kũruta matunda mega nĩ maũndũ kadhaa. And one of them, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ at peace, no nginya tũkorwo tũrĩ andũ a thayũ. Na mũndũ wa mbere gũkorwo na thayũ nake, it is you yourself. We ũkorwo na thayũ, ngoro yaku ĩkorwo na thayũ, wĩhete thayũ. Tondũ ndũngĩhota gũthiĩ kũhe mũndũ ũcio ũngĩ thayũ ũngĩkorwo we ndũrĩ na thayũ. Ndũngĩhota gũikara na andũ arĩa angĩ na thayũ ũngĩkorwo we ndũrĩ na thayũ. No nginya wambe wĩmenye. Ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ, enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, ucoke wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. So peace starts with you. Thayũ kwanjia nawe. Wehe thayũ nĩgetha ũhote kũhunjia thayũ. Otherwise ũngĩkorwo hĩndĩ ciothe meciria maku makoragwo makorogocanĩte, you never have peace in your mind. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo na thayũ, ndũngĩhota kũhunjia thayũ. Ũngĩkĩhunjia thayũ ũrĩkũ ũtarĩ, you cannot give what you don't have. Mũndũ aheanaga kĩrĩa arĩ nakĩo. Na kwĩragwo atĩ out of the abundance of the heart the mouth speaks. Kuma mũiyũrĩro-inĩ wa ngoro kanua gakaria. Koguo ũngĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ na thayũ rĩ, ndũngĩhota kũhunjia thayũ. No nginya wambe ũgĩe na thayũ we mwenyewe nĩgetha ũhote kũhunjia thayũ. Na no nginya ningĩ ũkorwo na thayũ na andũ arĩa angĩ, andũ arĩa maikaraga kũrĩ we, ũkorwo na thayũ nao. Mũciĩ gwaku ambia thayũ kũu. Ndũngĩgũthiĩ kũhunjĩria community thayũ na gwaku kũrakana mwaki. Ndũngĩthiĩ kũhunjia thayũ wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga na gwaku gũtirĩ thayũ. Ciana ikorwo iraire rungu rwa rĩrĩ, ũcoke ũtuĩke nĩ ũrathiĩ kũhunjia thayũ. It does not work like that. No nginya ũhunjie thayũ. Ta mũkristiano, thayũ wanjie nawe, wanjie gwaku mũciĩ nĩgetha ũhote kũhunjia thayũ. Then be at peace with God. Tũkwenda tũgĩage na, you know, tũkoragwo na thayũ tũhetwo nĩ Ngai. Tũkarekaga Ngai atũhe thayũ. Tũkagĩaga na thayũ wa Ngai na tũkaiguana, tũkeiguithanagia na Ngai. Tondũ ũngĩaga kwĩiguithania na Ngai rĩ, ndũngĩgĩa na thayũ. Ũngĩaga kwĩiguithania na Ngai rĩ, thayũ nĩ mũkũranwo. So you have to be at peace with God. Mahinda mothe ũkoragwo na thayũ na Ngai. Nĩ tondũ na Jesu Kristo agĩũka kwerirwo atĩrĩrĩ nĩ gũgoka mũnene wa thayũ. Nake Jesu Kristo agĩtũtiga oigire atĩrĩrĩ, ndamũtigĩra thayũ. Atũtigĩire thayũ tũtangĩtigĩrwo nĩ thĩ. Koguo no nginya twambe tũgĩe na thayũ ũcio wa ngoro ithuĩ enyewe na andũ arĩa angĩ na Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũciara good fruits, no nginya we must cultivate and nurture good relationship. No nginya tũrĩmĩrĩre ngwatanĩro njega na andũ na tũkamĩthondekaga. Tũgathondekaga ngwatanĩro itũ na andũ na tũkamĩmenyagĩrĩra mũno mĩciĩ-inĩ gwitũ, kũrĩa tũrutaga wĩra, matũũra-inĩ ona kanitha-inĩ. We must do that. Tũkĩhunjia tũhunjagie thayũ. Tũgĩe na ngwatanĩro njega na andũ arĩa tũraikarania nao. Tũgĩe na ngwatanĩro njega na andũ arĩa tũraruta wĩra nao. Kũrĩa ũkoragwo, nĩ kũrĩ andũ makoragwo handũ mũndũ akĩruta wĩra aikaraga thogothogo na andũ arĩa angĩ. Do you know that? Kũrĩ andũ me thogothogo mũno atĩ mũndũ ahandũ athiĩ hĩndĩ ciothe no thogothogo. Athiĩ haha no thogothogo, nginya ũkaroraga ũkarigwo kaĩ mũndũ ũyũ ũtecokagĩra. Nĩ kũrĩ andũ matecokagĩra. Ke ngwĩre ndingĩhĩtania nao ũmũthĩ, hĩtanie na ũcio rũciũ, mũthenya ũyũ ũngĩ hĩtanie na ũrĩa ũngĩ. Ona niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera as a Christian.
na roho mutheru wa Ngai ni ateithagia kumenya, you know, ni aguteithagia kumenya kana gukuguureria nigetha ukamenyaga ungikotari ungikorwo wi mundu utarathondeka ngwataniro na andu aria angi. Koguo haria turaikara, let us cultivate and nurture the good relationship. Tugaikaraga tuiguanite tondu na Kristo ahunjirie thayo, Jesu Kristo ahunjirie urumwe, tuikare turi urumwe. Undu uria ungi ni atiriri, nigetha tutuike andu a guciara matunda mega, we must respect others. Na gitio gitiguragwa na mbeca. Gitio ndungithie kukomandi mundu ati mwana omwirage no nginya uhe gitio. It does not work like that, and it will never work like that. Gitio ni kwanukianagwo. You earn respect because you respect others. Na wambe wihe gitio nawe nigetha uhote gutia aria angi. Otherwise, ungigiko nduragitia andu aria angi, how do you expect to be respected? Ugukirespect ate we ndurahe andu aria angi gitio. Let us learn to respect. Kiu ni kindu kimwe kia bata muturire-ini. Na nigetha andu maikare, you know, coexistence, nigetha tuikare wega na ngwataniro emwe, gitio no nginya gigakoragwo ho. By the way, handu hatari na gitio maundu matigacagira. Handu andu matateanite ona riri wa Ngai ndukoragwo ho. Handu andu mataheanite gitio ona utonga ni weheraga. By the way, handu andu mataheanite gitio gutiri undu ukuraga. Koguo no nginya andu maheane gitio. Everywhere, learn to respect each other. Learn to respect that person. Negwiraga andu a morning service, you have to respect ona mundu uria urona ta hinyekereire muno muno muno, mundu uria urona ta tari kiene, that small person uria urona ta hana kunyararo, respect that person. Mundu ucio andikite gwaku ucio, house manager ucio wa gwaku, respect her. Shamba boy ucio wa gwaku, respect him. Mundu uria ukurutagira wira handu hangi, mu respect. Mundu uria urona tari muthini muno, muhe gitio tondu ni adeservite gutio. Mundu uria urona ta gutari undu angiuga, ni kwi mundu uroragwo ni andu uguo magakurora makona ta gutari undu ungiuga, onake muhe gitio. Let us learn to respect o mundu wothe, tumuheage gitio, because that is what God needs of us. Kuheana gitio nigetha tugie na thayo, tuciare matunda mega, matunda maronekana me, tutikahane kindu, tutikaciare maciaro matunda matari, you know, rotten fruits. Tutikaciare rotten fruits. No nginya tuheane gitio. The other one, read the word of God every time. Kiugo kia Ngai nikio gikoragwo our road map to heaven. Na mundu ta mo Kristiano tathomaga kiugo kia Ngai, ucio ni mo Kristiano half dead. Na ndingetigira ngiuga uguo. Tondu kiugo kia Ngai ri nikio gitwiraga meciria ma Ngai. Ugathoma kiugo kia Ngai ukerwo ndukanacumikire kindu kiene, ukamenya o gucumikira kindu kiene ni uru. Ugathoma kiugo kia Ngai gigakwira enda mundu uria ungi uria wiyendete, ukamenya ni wagiriirwo gwika kwenda mundu uria ungi. Ugathoma kiugo kia Ngai kiu twathoma gigakwira ndugatuike wa gutindaga itindo-ini cia andu aria mehagia, ukamenya I know the kind of company that I'm going to keep. Ukamenya company ire uriigaga. Kiugo kia Ngai nikio mugambo wa Ngai. Koguo no nginya twirutage guthoma kiugo kia Ngai. Mahinda me mothe, let us learn to read the word of God. Make it a lifestyle. Utuike lifestyle yaku guthomaga kiugo kia Ngai. Ndugathomage tondu ni ugathie kuhunjia Sunday, ni weto kuhunjia, ugetha Bible yaku na nduramenya niko, ugakirokera Ngai mwathani haria nguhinguria niho ngathoma undeithie. It does not work like that. No nginya umenyere guthomaga kiugo kia Ngai mahinda me mothe na hindi ciothe, nigetha uhote guciara maciaro maria magiriire. Then be prayerful. Twika muhondu muhoi, twika mundu muhoi, twika mundu hoyaga. When you make prayer lifestyle, maundu maku ni magagirira. Riria watua mahoya lifestyle yaku, ona ungikorana na kirima kinene atia,
ni uhotaga guki overcome. Rĩrĩa watua mahoya lifestyle yaku, wekora ule ngurubu-inĩ tondũ mũndũ nĩ ekoraga ũgekora handũ ndũkũbangĩte gũkora no ũgakora nĩ wathiĩ handũ wakora andũ mararia maũndũ here and there. Ngai nĩ akũheaga wisdom ya kũdiru na andũ tacio. Rĩrĩa wa make mahoya your lifestyle, nĩ ũmenyaga how to deal with situations. Ukahota kũdiru na situations iria ironeka irĩ nditũ mũno. Na nĩ wega nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe njuga, ndiũĩ kana gũkũ kwanyu nĩ gũkoragwo ũguo. Nĩ nyonaga kũrĩ andũ mendete kũhoerwo mũno by the way. Kũhoerwo, mangĩigua handũ harahoyanĩrwo, mateng'eraga hau kaba moinĩke magũrũ magĩthiĩ makahoerwo. And I wonder, gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩekire atĩa? Nĩ gĩatũkire, na rĩrĩa gĩatũkire nĩ twaheirwo rũtha rwa gũthiaga mbere ya Ngai. Na andũ amwe matiũĩ kwĩhoera, kana ona mũndũ ehoera ndeĩtĩkagia atĩ Ngai no aigue mahoya make. Koguo mũndũ atũraga akĩigua agateng'erania na kũu, ũrĩa ũngĩ na kũu, ũrĩa ũngĩ na kũu. You know, waigua harĩa nĩ hoka mũnabii ũgateng'era na hau. Waigua nĩ hoka ũngĩ na hau ũgateng'era. Waigua nĩ hoka ũngĩ na hau ũgateng'era. Tondũ nĩ waeriganĩirwo we. Ũkĩriganĩrwo atĩ mahoya nĩ itharaita rĩmwe rĩa mwĩtĩkia kana rĩa mũkristiano. Make prayer a lifestyle. Ndũgetĩkĩre gũtuĩkaga atĩ na rĩmwe andũ mathiaga kũhoerwo na kũu ũkaheo matũhũhũ, ũkĩinũka ũrainũka na matũhũhũ. Ũkanjia ũtũũro wa matũhũhũ matarĩ, you know, maũndũ matararĩ thĩinĩ waku magakũingĩra. Tondũ na ndũnamenya ũyũ ũrakũhoera rĩ, nĩ roho rĩkũ akuĩte. O kũrĩa waigua nĩ kũrahoyanĩra ũgathiĩ. Learn to pray on your own. Wĩrute kwĩhoyagĩra ũrĩ wika, nĩgetha ũmenyane na Ngai waku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũciara maciaro mega rĩ, be a humble person. Kwĩnyihia. Kwĩnyihia tu. Wetuĩka mũndũ wa kwĩnyihia. Rĩrĩa wenyihia, it doesn't mean that you are foolish. Kwĩnyihia gũtiugaga wĩ mũritu. Kwĩnyihia gũtiugaga wĩ kĩguoya. Kwĩnyihia gũtiugaga atĩ ndũramenya ũrĩa ũreka. No nĩ wenyihagia for the sake of Christ Jesus. Ũrĩa akuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ waku. Jesu Kristo akuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Tu ona arĩ Ngai akĩnyiha, agĩũka agĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ithuĩ tũkĩrĩa tũkwaga kwĩnyihia. Ithuĩ tũkĩrĩa no nginya twĩnyihie. Kũrĩ andũ matoĩ kwĩnyihia by the way. Na nĩ tũkwenda tũkahoyaga Ngai mahinda-inĩ mothe. Ona ũngĩigua rĩngĩ handũ mũkĩaria ũguo mwagĩa na kaũndũ mũragia ũigue mũndũ nĩ ambũrũrũka mũno rĩ, wecoka thĩ tu. Ihinda rĩakinya no arĩcoka kĩ? Thĩ. Na ndũnonania atĩ wĩ mũritu. Wĩrute kwĩnyihagia. Ona wĩnyihagie mbere ya Ngai. Ona ibuku rĩa Ngai rĩtwĩrĩte atĩ humble yourself before the Lord and he shall lift you up. Wenyihie mbere ya Ngai na nĩ egũkwambararia. Na wenyihia mbere ya Ngai ona egũkwambararia nginya kũrĩ andũ. You know, wenyihie mbere ya Ngai nake in the presence of people egũgũtua somebody of substance. Akũheithie gĩtĩo tondũ nĩ wenyihĩtie. No ũngĩaga kwĩnyihia, ũngĩaga gũtuĩka mũkristiano wa kwĩnyihia rĩ, a time will come wekore ũrĩ thĩ. Na tondũ nĩ wagire kwĩnyihia rĩ, what will you do? Ũgeka atĩa? Ũgeka atĩa tondũ nĩ wagire kwĩnyihia? Rekei twĩrute gũtuĩkaga andũ a kwĩnyihagia mbere ya Ngai. Na thimu ĩyo ya PCMF, okorwo nĩ mũronete, ĩrarĩ na lessons cirathomagwo. There were 4 lessons to be learned from the theme. Ĩmwe ĩroigaga indelible marks of fruitful service. Na wandĩke verses ici ũthiĩ ũthome. Mark 10 verse 45. Andĩka Mark 10 verse 45. Indelible marks of fruitful service. Gũtiga makinya mega matangĩtharĩkia mena umithio. Nĩgetha ona rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho rĩ, andũ nĩ makaririkanaga because of the footprints that you left. Makinya marĩa watiga mega ma umithio, matunda marĩa watiga wahanda rĩ, ma wega wa Ngai rĩ, nĩ makarĩo nginya thutha-inĩ waku. Matunda marĩa ũgũtiga wahanda ma thayũ rĩ,
ciana ciaku nĩ ikamakenera. He mũndũ ũroigire atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanahande mĩigua njĩra ya gũthiĩ kwa neighbor wanyu, tondũ ciana ciaku ciahota kũhĩtũkĩra ho ciratho. Handa matunda nĩgetha ona ciana ciaku ingĩthiĩra ho ikona kĩndũ gĩa kũrĩa. So rekei tũtigage mark njega, indelible mark cia service itũ, nĩgetha ũkaririkanagwo ona rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho. Tũtige service njega ya thayũ, nĩgetha ona ũngĩkorwo ũtarĩ haha andũ makoigaga atĩrĩrĩ nĩ atũhunjĩirie thayũ. Mũthenya ũyũ gwathiago maandamano Tuesday ya mbere, Kamaidota kahũrĩire thimũ arutaga wĩra na Radio Citizen, akija mam, unajua nini, hata mimi naenda maandamano. Ngimwĩra acha ndũgũthiĩ Georgina, hutaenda. Akija nitaenda mam, wenzangu ataenda nikiwa hapa, hebu nifunge job niende. Ngimwĩra ndũgũthiĩ. Gĩcoka ngĩkira ngĩmũria, o Georgina wĩtagwo atĩa? Etagwo Georgina. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku wĩtagwo atĩa? Wambui. Wambui no nĩ cũcũ. Ngĩmũria cũcũ guo rĩendete maũndũ marĩkũ ta njĩra? Maingĩ mũno, ona ndarenda gũthikĩria mũno. Ngĩmũria nĩendete thayũ? Ngĩmwĩra imagine ta ko cũcũ guo muoyo ndagĩka ĩno, no akene ũthiĩte. Akiuga let me think about it. Na ndeto igĩthirĩra hau. Hwainĩ ndamũrĩa ngĩmwĩra nĩũthire maandamano? Mamu uliniambia kitu nikafikiria. Cũcũ angĩũkĩra nyone ngĩthiĩ maandamano ndangĩkena. Why am I saying this? Tondũ nĩoĩ cũcũ wao nĩendete kĩ? Thayũ. That mark ĩrĩa yatigirwo nĩ cũcũ wao wake ya thayũ rĩ, it is still in her heart. Ĩkoragwo ngoro-inĩ yake, koguo ndathire. Na nĩ ndaigua ngĩmaka ngarigwo rĩu kangĩthiĩ na kũu ũguo gathiĩ gakaringo. You know, as a parent, you know what I mean. Nĩ ndaiguaga ndĩna thĩna mũno. Na ĩranjĩrire ndĩciririe ndatiga. Koguo rĩ, rekei tũtige makinya mega, such that ciana citũ nĩ ikarĩra matunda macio twahanda. Ciana cia ciana citũ ona ciana icio igoka na kũu thutha. Na to ciana citũ cika, even in the community, no makarĩra matunda macio ciana icio. Ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ, lesson ĩyo ĩngĩ maraheanĩte, practical persistence influenced by example of fruitful service. Practical persistence influenced by example of fruitful service. Eo mũgũthoma 1 Timothy andĩka hau, 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ũthiĩ ũthome. 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ũthiĩ ũthome. Ndĩrageragia kũmĩ-translate na Gĩkũyũ. Practical nĩ ũndũ ũroneka ũndũ ũrekĩka. Persistence, gwĩka ũndũ ũtegũtigithĩria. Ũtegũtigithĩria, kũgiginyana biũ, kũgiginyana piũ. Na ũndũ ũcio ũkĩũgiginyanĩra, ũmenye ũragiginyana nĩgetha ũrehe matunda marĩa mega. Ndũkagiginyane nĩgetha ũherithie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkagiginyane nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ one ũru. Ndũkagiginyane nĩgetha ũrakarie mũndũ ũrĩa ũngĩ. But persist nĩgetha kĩrĩa ũkũhanda kana matunda marĩa ũkũruta rĩ, makorwo me matunda mega. Number 3 erarĩrĩ, participation involved for practical service. Participation involved for practical service. Ĩyo mũgũthoma 1 Corinthians 6, 1-3. Akorintho wa mbere 6, 1-3. Mũgũthiĩ gũthoma participation involved for practical service. Haha nĩ harĩa tugaga teamwork. Tũkaruta wĩra ithuothe ta tũrĩ a team. No ti gũikaraga haha ũikarĩte wĩroreire ugage reke nyone ũrĩa gũgũthiĩ. Let me see, reke nyone makĩgwa. Reke nyone bũrũri witũ ũkĩgwa. No menya wa gũkũgwanĩrio na kĩ? Naguo, if there is nothing you can do, tondũ no wage platform ya gũthiĩ kwarĩria rĩ, ya gũthiĩ kwarĩrĩria bũrũri ũyũ, you can do it on your knees. Participate on your knees and God will hear. Tondũ Ngai witũ ti wa kĩũnũhu. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ũngĩthiĩ maru-inĩ kũu ũtangĩhota gũkinya, kũu ũtangĩhota kwaria, Ngai nĩegũgũthiĩra kuo. So let us participate. Tũgĩetha thayũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, as Christians, tondũ moĩ Ngai na andũ mehokete Ngai rĩ, reke tũnyitanagĩre mahoya-inĩ. Tũgũkira twĩroreire tu. Tuone bũrũri witũ ũkĩgwa. Wagwa tũkũgwa ithuothe. Wahĩtana tũkũhĩtanĩrwo ithuothe. Biacara ciathũka tũgũthũkĩrwo ithuothe.
na mbeca ciage na tukwagirwo ithuothe ona uria mwandike. So it is good tuheanage service itu tuli involved completely. Na number 4 eroiga atiriri, prayerful in humility to yield trust. Prayerful in humility to yield trust. Nigwarĩtie ũhoro wa mahoya, nigwarĩtie ũhoro wa humility. Prayerful in humility to yield trust. Iyo mũgũthoma 2 Chronicles chapter 7 verse 14. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Kuhoyaga twenyihĩtie. Kuhoyaga Ngai twenyihĩtie. Ti gũthiĩ gwathaga Ngai. Tugaga ihoya rĩa Mwathani, tugaga wendi waku wĩkĩke. The will of God. The will of God to happen. Not our will. Tondu rimwe mundu angi tungigithie kwira Ngai our will. O mundu akoragwo na maundu make, especially when it concerns our nation. Wakinya nĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ, tungiuga mundu oige wendi wake wĩkĩke rĩ, ũyũ angĩthiaga akahoya politician mũna nĩ akue. Ũrĩa ũngĩ akoiga narĩ kwa angĩrona accident. He mũtumia ndaiguire arĩa Gĩthũrai, arĩa rĩrĩa kwararĩte gũkĩrwo, mũtumia ũmwe, she was very bitter and I understood her. Nĩndendaga kwĩikia iratũ-inĩ ciake. Na akirire akiuga atĩ niĩ ndahoya Ngai ũrĩa hoyaga. Ruto athiĩ igũrũ, ndirenda kwanĩrĩra mũno, ndikerwo nĩ niĩ ndoiga, ti niĩ ndoiga, nĩ gũkuoti ndĩrakuoti, mũtikani quote. Atĩ Ruto athiĩ akwĩre ahĩre na ndege igũrũ. You see, ũcio nĩguo arĩ wendi wake. But is it the will of God? It is not the will of God. Reke wendi wa Ngai wĩkĩke. Ona tũkĩendaga, reke wendi wa Ngai wĩkĩke. Ũngĩũria politicians aitũ, mangĩenda kũrĩa marĩonaga, you know, collecting money here and there and putting in their pockets. Is that the will of God? Wendi wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe Ngai atũhũthĩre kũrehe thayũ bũrũri-inĩ witũ. Wendi wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na tuikare tũrĩ andũ mamwendete na maiguanĩte. Tũngĩaga thayũ bũrũri-inĩ ũyũ, ona kanitha teno no tũremwo nĩ gũka. Tũngĩaga thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, ona mawĩra maitũ no tũhinge. So wendi wa Ngai nĩ kaba tũngĩgĩa na thayũ bũrũri-inĩ witũ. And that is the will of God. Rekei tũtuĩke andũ a kũhoyaga Ngai mahinda-inĩ mothe in humility, nĩgetha kũgĩe na thayũ. Na ngĩrĩkia ngũria atĩrĩ, nĩ matunda marĩkũ we mekuma thĩinĩ waku at this particular time? Nĩ itunda rĩrĩkũ ũngĩruta? Mũndũ angĩũka harĩ we wĩ mũkristiano rĩ, angĩruta itunda rĩrĩkũ? What kind of fruit do you bear? Na tondũ itunda rĩega riumaga mũtĩ-inĩ mwega rĩ, we wĩ mũtĩ mwega. Itunda rĩũru riumaga mũtĩ-inĩ mũũru. Ũrĩ itunda mũthemba ũrĩkũ? Wĩ itunda rĩiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo na mwĩyambarario? Wĩ itunda rĩtatĩaga andũ arĩa angĩ? Wĩ itunda rĩiyũrĩtwo nĩ mũcene na maũndũ maingĩ matarĩ mega? Wĩ itunda rĩa kũhũrithania? Kana ũrĩ itunda rĩa gũcokanĩrĩria? Kana ũrĩ itunda rĩa kũrehe thayũ? Wĩ itunda rĩa kũrehera andũ arĩa angĩ gĩkeno? That is the question you should ask yourself ũmũthĩ. What kind of fruits do you bear? Ũrutaga matunda kana ũciaraga maciaro ma mũthemba ũrĩkũ? Ũthiĩ ũkĩũragia ũguo na wĩcokere na wĩyũrie. Wakora we ũrĩ itunda rĩtarutaga matunda mega, retrace your steps. Coka magomanĩro-inĩ ma njĩra, ũrore harĩa watereire ikinya, na wamenya harĩa watereire ikinya rĩ, oya njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wĩre Ngai agũtongorie. Nĩ tondũ ũtongoretio nĩ Ngai nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa mega. Ũtongoretio nĩ Ngai nĩ ũrĩciaraga maciaro marĩa mega. Ũtongoretio nĩ Ngai nĩ ũrĩrekaga wendi wa Ngai ũgekĩka. Ũtongoretio nĩ Ngai ndũrĩendagĩra andũ arĩa angĩ maũndũ moru na nĩ ũrĩmaheaga gĩtĩo. Nĩ kaba Ngai angĩtũteithia tũtuĩke andũ a gũciara maciaro marĩa magĩrĩire for the glory and honor of God. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Rũgamai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o rĩngĩ nĩ twoka magũrũ-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Thank you Jehovah nĩ tondũ nĩ watwarĩria na njĩra yaku, na njĩra ciaku ticio njĩra cia mũndũ. Jehovah Ngai,
Na tondu Ngai ni utete kiugo giaku kuri uria witite Mwathani ri, kinyira kiugo giaku ukihinge miturire-ini itu Jehova Ngai. Tuteithie gutwikaga andu a gwethaga thayu matura-ini maitu, micii-ini gwitu na mawira-ini kuria turi. Tuteithie guthiaga na njira iria ciagiriire Jehova Ngai, nigetha tukugocithagie turi ambassadors yaku muhuro uyu wa riua Jehova. Na ndukanae gukea turora wirire niki giatumire utuige thi no Jehova. Ni twagutia Ngai, twakwambararia ona twakunenehia na twiga ni wagiriire. Ritwa-ini ya Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen. Be blessed. Amen. Lakei tuma appreciate ringio wega. Elder Elizabeth, Ngai wa moyo arokurathima na gwike wega ni undu wa gwitikira kuhuthirwo ni Ngai na njira nene uguo, na ithui Ngai ni aturathima na ni tukurumirira kiugo kia Ngai o ta uria giatwatha twike. Ithuti arathimwo kanitha, tumwire arathimwo ni Ngai. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana. Ena ithui na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Kahinda gaka nako nĩ gakuruta iheo iria tukire nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tugitongorio ni Elder Mrs. Mwangi. Gwika ũguo twarikia kũngania mũhothi wa kawaida, ni tugucoka tuigire gikiro kiu kingi gĩa gusupport JPLC. Ya karibu Mrs. Mwangi. Deacons, Njaine ciaku niho ndithureire guturaho tene ona tene, ningucamite ngamenya uria utarie, ningiguithika kuri Ngai ungi tawe. Meciria maku maihũirwo ni utheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathayagia. Njaine ciaku niho ndithureire niĩ gũtũraho tene ona tene, nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maihũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathayagia. Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ngai wakwa ingĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Mũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩthuranĩre we Ngai, na ũrĩa wauga no nginya kũhinge. Wĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku ititharaga hinya. Mũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩthuranĩre we Ngai, na ũrĩa wauga no nginya kũhinge. Wĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩ ũgwĩka
korea mundu wathiatageka wikite uria mundu wathiatageka na ndio gwikoria mundu wathiatageka ikero nyingi iria wananegeria nderereka ngayukanirĩrĩra wĩiguithania nawe ngai nene ndĩgaĩire kumoto ngai-inĩ waku rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ rũgatonya kinya ũriku-inĩ wayo ikĩro nyingĩ iria wanangĩria nderereka ngayũkanyirĩrĩra wĩiguithania nawe nĩ igai nene ndĩgaĩire kumoto ngai-inĩ waku rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ rũgatonya kinya ũriku-inĩ wayo ndirĩ ngai ũngĩ tiga we mwathani ndirĩ ngai ũngĩ tiga we mwathani wĩkĩte ũrĩa mũndũ wathiatangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wathiatangĩka wĩkĩte ũrĩa mũndũ wathiatangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wathiatangĩka. Tuikareire kanitha. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Muri akenu. Anga kwina heho muno if you are happy and you know clap your hands. Ya ni ndona muri akenu. Ni hakinya kahinda kangiriu ga go support gikundi gitu kia JPRC otoria tukoretwo tukimumenyithia na hakwa ni kwamba gucokia ngatho kuri inywe kanitha ni tondu uria mukoretwo mutwaranite hamwe na ithui ta gikundi giki kia JPRC na no njurie members a JPRC aria mekuo nginya officials even our patron ona aria tukurutite mbeca itikira ikumira haha mbere nigetha members ya kanitha mone andu aya JPRC ni ariku twitikire kumira haha mbere aria tuma kuo kiroko korwo turi okuo our patron witu ni Elder Mrs Wang'ombe na keitu muhurire ruhi uyu niwe ukoragwo ari patron witu na ni ni chairman wa gikundi kiu kia JPRC twina vice chairperson Linet Agania Bakuma twina secretary witu etagwo Karimi twina vice secretary Bwana Kemaru na ni turi our treasurer uri otari hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi nake etagwo Josephine na ni undu wohoro cio tukauga ta JPRC turi akenu ni tondu uria mukoretwo mukirugama hamwe na ithuĩ mbeca iria mukoretwo mugituhe ni mutuhotithagia kuriha ceci ya parish tutiri twakorwo twina thirĩ abai mutuhurira ruhi ni undu woguo tutiana korwo twina thirĩ na ona muthenya wa umuthi no tumuhoya ati mutuhe mbeca tuhote kuriha ceci na tuhote gukorwo tugika maundu maria mari ma JPRC ni twana korwo tugika ciiko ciatha hari mbeca iria mwana tuhe tugateithia mundu uma thina-ini ona riu no tureciria ati wona twagia na mbeca no tuguthie gikiro kiu kingi na muthenya wa rucini aria mauma kuo ni matusupportire wega and also we are expecting you to support us na ni njui ngai wa muoyo ni akumurathima na ta JPRC turamwira atirire muke o uria muhana muturehere kiria murugite ni mugutuhe aria tuhete bahasha ona aria matanakinyirwo nicio kanitha mwitikire guka gutu support uguo muratwona turira nti tuke na mbeca itanyihirio mundu 5,000 na no njuge ni nyonire gwekika uguo kiumia gia githungu na ni njui ati ona ciangi no meguka na ngai wa moni aguturathima rekei twitikire guka nigetha tu support JPRC kujeni ndio mtu support na Bwana awabariki mnapoenda kufanya hivyo twitikire iguka. Ya secretary witu rucini akwendagia handkerchief koguo we ndana turehera mbeca ciake na onake ngiri ciake 5 ci haha ona ni makiria 6,500 muhurire iruhi aya angi ni tukurehete patron no wikare thi
ucio niwe secretary witũ cihandika cibiraha. Yes, ni ukurehe baadaye. Okay, kanitha ukaimuto support ta JPRC ni tukwibangite rucini aria tuma kuo na ona inyu mwitikire gutu support ukai riu. He kwaya mutimahurira ruhi nigetha moke. Kujeni ndio mtu support kama JPRC na nigetha maundu maitu mahote guthie na mbere wega o uria kiria wina kio na ni njui Ngai wa moyo ni akumurathima mugithie na mbere na gwika uguo. Thank you muno. Ya ukai uguo na aria mangikorwo makienda gutu support na M-Pesa hena namba yakwa ya thimu haria 0727 219 515. Ya aria mari through M-Pesa twina namba ya M-Pesa hau uguo mwitikire gutuma mbeca hau 0727 219 515. Ya Ngai wa moyo aro murathima amwike wega ni ndona riu maundu maitu mauko mario mega ona mwaka ugutirithire tugukorwo naguo na ni tukuhota guthie na mbere na gwika ciiko icio ciatha ithuĩ ta JPRC wira witu ukoragwo uri wa uhoro wa kwaria uhoro wa kihoto uhoro wa thayo uhoro wa kuiguithania uhoro wa guthaitira maria maturigiceirie na iguru ria maundu mothe ni njiona thiini wa kanitha uyu JPRC twanagia na talks nyingi teo ya heano ni kimaru muthenya wa umuthi ndanaria na ni njui twanarathimwo na ni tukoretwo tugiteithia andu aingi amwe ni mahuragira thimu makienda tumateithie. Ya Ngai wa moyo aro murathima ni undu woguo aria metikira gutugurira handkerchief citu ni twagia na ciringi 11 na 350 hura iruhi ni undu wondu ucio na ni haria mundu utanoka Lucy Jigwa na ni yatumana na ciringi 3,000 muhurira iruhi. Madam Jane Rose nake ni aturehera 1,000 muhurira iruhi. Ngai wa moyo aro murathima na mwike wega ni tuhurira iruhi ithuothe wega. Jeri ni arehe ciake muhurira iruhi. Muthomi ucio ungi wa keri nake rauga arehe ciake reke ciuke nigetha maundu macio maikare wega. Ya reke tweterere mbeca icio we ni turenda mbeca icio ukanga na ihenya. Kanitha Ngai amurathime na mwike wega ni undu wa gutunyitirira wega uguo ni karugendo ka miaka 3 na ni tuthiete oro wega. Thank you. Twehurire iruhi ithuothe wega ni undu wa gwika uguo. Elder Mrs Mwangi karibu aria mena tithe riu no moke na deacons aria makunganagia iheo. Tigawe mwathani ndire Ngai onge tigawe mwathani wikite uria mundu wathi atangika na ni ugwika uria mundu wathi atangika wikite uria mundu wathi atangika na ni ugwika uria mundu wathi atangika. Kanitha reke ituhoe. Ithe witũ mwega na mũiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuokaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũnyihĩte mũno makĩria mũthamaki wa thayũ nĩ kũmenya we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtũhotithĩtie gwĩka gĩikaro gĩkĩ gĩaku. Mũthamaki wa thayũ nĩ tũkũinĩire na nyĩmbo icio tũkũinĩire ciothe nĩ ciaku urotuĩka wa gũciamũkĩra. Mũthamaki wa thayũ nĩ tũhoete na tũkaria nawe ngoro citũ inyihĩte mũno makĩria tũkĩenda Ngai ũingĩrĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũrahoya mũthamaki wa thayũ atĩ kĩgongona kĩu tũrutĩte kĩa mahoya nĩ ũgũtuĩka wa gũkĩamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai ndũhana mũndũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ na nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku kĩrĩa gĩatũhinyĩrĩria ũhoro wa gũciara maciaro mega marĩa mangĩkũgocithia, maciaro ma thayũ, maciaro ma kwendana, maciaro ma gũtĩana, maciaro ma kwĩnyihia. Macio mothe mũthamaki wa thayũ matingĩkĩka tũtarĩ nawe. Twanyiha mũno twĩ kĩgongona gĩkĩ mũthamaki wa thayũ
tukihoya uingirira miturire-ini itu ni tondu tutingihota kugia thayo tutari nawe, tutingihota kwendana muthamaki wa thayo utagarurite miturire itu. Na nikio twanyiha tugiguthaitha muthamaki wa thayo witikire tu ni tondu we Ngai na nduhana mundu, utuike wa kuoerera meciria maitu, miturire itu, mionere ya maundu, nigetha Ngai ituike ya kugocithia nayo ngumo nogocie gucokerera nakio kirathimo gikorwo gigitu. Nitugugutia muthamaki wa thayo ona ni indo iria twakurehera ithue amwe twarehe uri muhothi, aria angi twarehe kiri gicunje gia 10, aria angi twarehe muthamaki wa thayo cia kunyitirira gikundi kiria gigututongoragia muthenya wa umuthi. We have only given a 10% of what you've given us, gold. Ni thengio muthamaki wa thayo ni kiria giothe urekereirie miturire-ini itu igana kwa igana, na riu watuhe hinya na wendo wa kurehe 10% iria Ngai utuhete kiumia kiu githirite. Tuoka na ngoro ikenete muthamaki wa thayo ni tondu ni ukoretwo wi Ngai hamwe na ithue mahundu-ini mothe. Na riu muthamaki wa thayo ni tungihoya ati ukiamukira kiria twakurehera nyumba-ini ino yaku, tweneana meciria maitu, ngoro citu, mĩĩrĩ itu Ngai, na we tuike kigongona kiria kinene kiria kirigiaga ngwataniro nawe muthamaki wa thayo, nigetha tuoka kigongona-ini giki muthamaki wa thayo twagwitoga tuigua, twakuririra Ngai ugatugiria maithori, ria twanyihirwo muthamaki wa thayo ugatuika uteithio witu wa hakuhi. Twarehe na itumi mwanya mwanya muthamaki wa thayo, amwe me haha muthamaki wa thayo ni tondu ni makoretwo na maundu mwanya mwanya, na ni merenda Ngai uingirire maundu-ini macio mao. Aria angi me haha muthamaki wa thayo tondu ni marwarite na ni marenda kigongona kiria mekuruta muthenya wa umuthi, muthamaki wa thayo gituike gia kuhutia ngoro yaku. Ndahoya kigongona kiu gituike gitikiriku hariwe muthamaki wa thayo, kuri moka ni tondu biashara ciao ni igwite, na kuria marutaga mawira muthamaki wa thayo gukagia nduma. Ndahoya muthamaki wa thayo utume utheri waku nigetha andu aku makenage na makagia na kindu mekurehe nyumba-ini yaku. Na weka uguo ni turikenaga na tukauga kwina Ngai matu-ini uratwiciria meciria mega, nayo ngumo nogocie gucokerera nakio kirathimo gikorwo ki hamwe na ithue. Muthamaki wa thayo kiria giothe twaneana twinyihitie muno makiria, ni twahoya muthamaki wa thayo tuike wa gugitheria nigetha gitikirike maitho-ini maku muthamaki wa thayo. Aturora we mucie wa matu-ini uge these are my faithful servant aria nyendete, nakio kigongona giki muthamaki wa thayo kigie na mutarariko mwega kiria uriririkanaga muthamaki wa thayo, ugatuhatura hatika-ini, ugatuhonia muthamaki wa thayo, ugatuhe thayo na ugatuhe gugweterera na gukwihoka. Aithue ni turi kugocaga mahinda mothe Ngai, ngoro citu ni ibatairio niwe muthamaki wa thayo, gituike wa kuingirira miturire itu na mawira maitu nigetha wigocithie. Akio kiria twaruta muthamaki wa thayo twenyihitie twagitherithia twikigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha gikihuthirwo ni undu wa ritwa riaku muthamaki wa thayo, gikorwo githeretio niwe gaturume ka uthingu, na wi mucie wa matu-ini muthamaki wa thayo ugakenaga na ugatwendaga muno makiria. Muthamaki wa thayo tukiumagara tume nyumba ino yaku muthamaki wa thayo, ni kuri maundu maingi mangikorwo muthamaki wa thayo matumite twagwo ni hinya. Twarora bururi witu tukeuria ciuria, miario ni yaretio iguru ritu muthamaki wa thayo aguturuma, ya kuga tutingihota guthie na mbere, ya kuga ciana citu ni nume, ya kuga muthamaki wa thayo biashara citu itigutherema. Ni twarugama twikigongona giki muthamaki wa thayo tukiheyotithia miario iria ngikore yaretio ya guturuma, na twarugama na twadeclare twikigongona giki ati turi arathime,
na nĩ ũtwendete mũthamaki wa thayũ, na kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia mũthamaki wa thayũ nĩ ũrĩkĩongagĩrĩra igana kwa igana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na warĩa matanahota kũruta mũthamaki wa thayũ, amwe nĩ kwaga na arĩa angĩ nĩ kwaga ũmenyo wa kũruta, ndamahoera mũthamaki wa thayũ wĩyarĩrie, nĩ tondũ we nĩ wĩyaragĩrĩria kũrĩ andũ aku, nĩ ũmonagia njĩra mũthamaki wa thayũ, nĩ ũtũmaga ũtheri waku mũthamaki wa thayũ, nayo nduma na kĩehe gatuĩka ya gũthira, na ithuĩ tũgakena na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku. Tũkiumagara kuma kĩgongona gĩkĩ twarana hamwe na ithuĩ, twahoya ũtheri waku ũmũrĩkĩre nyarĩrĩ citũ, na ũngĩkona ũru mbere itũ mũthamaki wa thayũ, ũgatũhitha mathagu-inĩ maku, nĩ tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe ũteithio witũ. Gũkena nĩ arĩa makwĩhokete, nĩ tondũ matikahotwo mbara-inĩ, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokete, tũtikũhotwo nĩ maũru o mothe. Na maya nĩmo mahoya maitũ twahoya, atĩ mũthamaki wa thayũ ũngĩgatũma tũcemanie rĩngĩ kiumia kĩu gĩgoka, na tũkorwo tũkĩraha mawĩko maku na thayũ waku na wega waku, no tũkaririkana gũgũcokeria ngatho na kuga kwĩna Ngai matu-inĩ ũtũiguaga, Ngai ũrĩa wanatũteithia, Ngai ũrĩa ũtũteithĩtie, na Ngai ũrĩa ũgũtũra atũteithagia na atũrũmbũyagia. Twahoya maya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Ya nitwakinya mwisho wa service itu ya muthenya wa umuthi, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo George Kemitu wa Gicuki, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Wakwa nĩ kũmwendithĩria wiki njega ihuirwo nĩ tha cia Ngai na gũkorwo gwake, atuhotithie gũthiĩ na mbere na mawĩra maitũ ma kwandĩkwo na ma biacara, na atuhotithia tugoka muthenya wa kiumia tuihũrĩtwo nĩ riri wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũgũcokia Book Festry na kũina rwĩmbo ici njerũ 238 ici ngũrũ 185 ũtugi wa magegania. Tũrũgamei. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai
mumu, neingoka